kayo kamuigi tugithathaura magathiti Thaisio gwane thaa magatigari reke kamirongo iri na igiri umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri kenda mweri-ini wa December Maya Magathiti. Gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa leo niyandikite maundu maingi muno no maya ni maria ihete warie. Serikali inafaa kuinyoosha sekta ya elimu. Serikali iondoe ukungu kuhusu ajira za ng'ambo. Shule za malazi zilizofungwa sasa zirekebishwe miundo msingi iliyokosolewa. Onyo, wachukuzi waache tamaa msimu wa sherehe. Ni faini ya 20,000 kwa atakaye mkaidi msimamizi wa kijiji. Kaunti kusirikisha vijana katika kuitangaza jiji kama kivutio kikubwa cha utalii kimataifa Mombasa. Kenya yalenga masoko mapya ya kahawa na majani chai Uarabuni. Jiji la Nakuru juu kwa maambukizi ya virusi vya HIV. NAT yaitaka CSC yajiri washauri ili kuzuia visa vya walimu kujiua. Wakaazi jijini Nakuru kunufaika na mfumo wa kisasa wa maji taka. Ukosefu usalama waweka pabaya baadhi ya maafisa wa elimu. Sudi na Aladwa bado ni bubu bungeni miaka 2 mfululizo. Gachagua endelea kukosoa vikali serikali ya William Ruto. Kindiki asema serikali imefungwa mikono kuhusu IEBC. Raila ndiye ataamua mshindi wa urais 2027, asema seneta Ososi. Uhorosio wa Rigathi wa Gachagua nugo hetwo warie na bicene gekirwo yake na kandikwo Gachagua arusha mawe. Ukosoaji. Naibu raisi huyo wa zamani aita serikali ya William Ruto dhalimu, akirejelea utekaji nyara na wakosoaji, kutokubali kurekebishwa na viongozi wa makanisa na kulemaza mchakato wa kuteua makamishna wa IEBC. Tangu kutemwa kwake, Gachagua sasa ni mwiba hatari unaochokonoa serikali ya William Ruto. Haya, maria me gatheti na ire na shiroshi na roro na dena gatheti thato gatheti ya Daily Nation gatheti na nira tariria wega uhoro wa ithagathago iria itutugeiri hindi no tugwiko tugicokereria maundu ma githomo. Gatheti no rari uhoro wa grade 9 crisis ithagathago ici ciegi grade 9 giki ni kirathi kiria tungiuga ni kirathi kiria kia mbere kia junior secondary no ne ociumia cigana na itigarite thukuru icokwo tondu twagetigaria o hanini thukuru igaicoko igaikorwo igicokwo Januari 6 Januari mugwanja. No gatheti ino nerekete uthuthuria neko iga gutire mehariria maithiranu maundu marimo na unyihu warimo maya ni maundu makoretwo meho kirathi-ini kana irathi-ini cia junior secondary. Niko fati gukorwo kwina irathi. Gatheti ino yathiururuka kundu kuingi ona gutwika irathi-ini irakwo he kundu kumwe irathi itari irambiriria gwakwo. Giki ni githina gietereirwo tondu ona kone irathi ciambiriria muthenya wa umuthi ndiui kana igukorwo irikite kaindi ni gacumia ta 3 na gatheti ino yacuthira nero iga kurorete kugia na githina kinene kigi githomo kia junior secondary kirathi giki kia mbere kia grade 9. Ucio niguo nduri uraheo rito ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard, gatheti na rari horo wa Raila's path to Addis paved with intrigues. Gatheti no regate jina ya Raila Odinga ya guthie kuria AU ni ambiriirie campaign ni akoretwo akihungura mabũrũri matiganĩte ma Afrika. Kiumia kirariho ni arahungurite mabũrũri 6 kuria West Africa. No gatheti no gatariria eno jina yake ya guthie kuria AU ni jira ina nditi ciayo, ni jira ina ithioro ciayo, ni jira igwikorwo na icanjama ciayo. Raila Odinga arugamite agetha gite kia utongoria bũrũri-inĩ wa Kenya maita 5. No hihi rita rĩrĩ hota gukorwo agikinyanira itanya-inĩ rĩake rĩa gwikorwo ari na uge na utongoria thĩinĩ wa Afrika ĩrĩ yothe angĩkone gukinyanira kuria kwa AU. No haha ti handu haria tungiuga ati ni handu hahuthu. Ni egwikorwo ena ucindani munene muno na ngiuka nĩngũgũtarĩria ndeto icio ciothe. Gatheti ya People Daily, gatheti no rega list performing MPs. Aya nĩ MPs aria kuria bunge gutiri undu mekaga. Aya MPs maremetwo ni wira biu, matire maria ona matire magweta kaundu bunge. Moi mathurirwo guthie bunge guikara uguo na hindi ria maria ni kugai ati ni ndahitukia kiria muingi utarenda. Amwe ni magwetetwo maritwa, actually ingi ni magwetetwo maritwa, na ni haragwetwo George Aladwa uyu ndaragia kuria bunge ona ndarearia. Irene Njoki wa Bahati
uyu wira ni umuremete biu Oscar Sudi wa Kapsabet hena Irene Kasaru wa Kitui wana muigua etagwo guo na angi aingi aria hihi ngugiuka nigetha ngutaririe baadaye aria maremetwo ni wira na aria macuthiririo gutiri undu makoretwo magika wiki ni kuria bunge macio ni maundu maria marataririo ni ngatheti ya People Daily nyambiririe na kurikiria ngatheti ya Daily Nation thukuru itigaritie thi wa mweri umwe nigetha ikorwo igicokwo no thukuru nyingi gutire na mehaririria meho tugiuga ni mehaririria maithiranu maya ni mehaririria mwaka wa mukira arutwo grade 9 ni kuringana na uthuthuria wa ngatheti no ndekia ngatheti ni marathiite kundu gutiganite kurora mehaririria maya megi grade 9 ni marakora maundu ni maingi matire marambiriria kana maundu matari marekeka ni ma thukuru imwe irathi ni irakwo no kumwe gutire dalili ati ona wira uyu ni ugwikorwo ukiambiriria thukuru itacoketwo mweri-ini wa Januari arimu anene a mathukuru aria mariti matekwenda kugwetwo nigetha matigagicoke gutuika ni megukirerwo kana matire kuona thirikari ni maraiga mibango maingi ni rugamitio ni thirikari gukorwo itarekereirie mbeca aya ni arimu metereire mbeca ikorwo ikirekererio mbeca ici itire irarekererio koguo mawira maya matire marambiriria kumwe wira ni urathie na mbere no ni kuratuika ati ona wira ugithiaga na mbere mbeca irutitwo nyinyi muno na kwena guoya wa contractors kuruta wira utari mukinyaniru tondu megwikorwo makiruta wira makigeragia gutumira na guthikera mbeca nyinyi iria thirikari ihotete kurekereria no na thengia wa irathi ngatheti ni roiga thina ungi munene ni tuge ni wagi kana unyihu wa arimu junior secondary kuma Januari igwikorwo ina irathi ithatu no junior secondary gutire gwakorwo na arimu akuigana kuma indira yambiriirie January 2023 na ngatheti ni roiga ni gukoretwo na thina ona thengia wa arimu 46,000 kwandikwo thina na unyihu wa arimu nduri urathira na giki ni kiundu gigwika githii na mbere na kwehiriria angikorwo arimu angi matigikorwo makiandikwo na mandikwo na ihenya kundu ta Laikipia ngatheti ni raikitie maitho ne karora ati waki wa irathi ati nduri urambia thiini wa thukuru igana rimwe ria 47 arimu kuguo othe ni maraigaga ati metereire mbeca ikuru ikirekerio ni thirikari na ni marahungurite kundu kuingi marahungura North Rift marahungura kuria gicua-ini ona maroka icigo imwe cia Mount Kenya na ni marakorire kumwe wira ni wambitie kumwe wira nduri urambiriria ndari cia wabici wa director ya githomo kuria mwana wa Laikipia ni irona ni ati ku Laikipia no irathi 36 tu ciakitwo peke yake 36 only na kirathi kuratuka kinahuthira ciringi milioni 1 mbere kirathi giatuika gikuhuthira ciringi 800,000 no mbeca ici gukoneka ni ciambatirite kuratuka kirathi gikuhuthira o ciringi milioni 1 rugano ta ruru niguo ndoiga rurakorirwo kundu kuingi bũrũri-inĩ wa Kenya kwina ciagago nene muno ni kuroneka kai maundu maya mategwikorwo magikinyanĩire tugigikinya mweri-ini wa Januari hindira githomo gigukorwo gigicokwo na kohota gukorwo kwina githina kigie grade 9 rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino ya Daily Nation kwegagura ni kwega na kwegagura kwega ni hindi ria ungigagura mugate wa King's Meal Bread ukigura mugate wa King's Meal Bread ukamenya twa mugate oro uragura mugate ugacirithitio na indo cia gutuga na kumenyerera mwiri waku na hindi ciothe uragura mugate wa King's Meal hindi ciothe ukoragwo i fresh tondu maurugaga rucini magacoka kuhanyukia haria ugukorwo kiugurira githi na mbere na ngatheti ya Daily Nation riu deputy president wa Gatonye Mbugua Gachagua ni okirire president William Ruto akoiga thirikari ni ibatie gutiga kuhahamwo na gukirira andu aria mena maoni mataringaine kana aria mena maoni tofauti ati thirikari ndirenda kuigwa mundu wina maoni tofauti wakorwo wina maoni tofauti ni uraguthwo ugacoka kuhanyukio na njira nene muno Gachagua ni arega ati president Ruto riu ni arenda gukiria andu othe na njira ya kumaguoyohia na aria Gatonye maraheo mikana na angi kuhahamwo ni thirikari no getha tu matika arie maoni mao kana matikoige kiria kigoro Gachagua oho no igite ati kwi mibango na mibango ya nduma neno ni mibango irabango na kuiga mibango na ya nduma ni irathie na mbere na nikio kwina kwigucia kwigie guthondekwo gwa kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC Gachagua kiaria kanitha-ini wa PCA mweki ni arerete president atige kunyarira aru nake na muno ningi president atige kunyarira andu aria mararuta thirikari mahitia na ati president no atunyite magoti na agatunya mbunge mugambo na riu athirorete gukorwo agiukirira andu aria ngina honge iria ingĩ cina maoni tofauti o hamwe na honge ta ruhonge rwa bata rwa kanitha oho Gachagua ni arerete president ati akiriririe na atige marakara maingi maria aronania muingi-ini na koiga ndabati gukorwo akirakara hindi iria ya Kenya maroiga maundu matirathie wega na koiga Kenya acio president ararakarira nio mamwandikite wira na koiga gutire mundu wagirie kurakara hindi iria andu aria mamuhete wira maramwira wira uria mamuheire ndurathie wega koiga aya nio andu aya nio makwandikite wira na hindi iria mundu akwandikite wira ena kioto gia gukwira wira uria ndakuheire wira ucio ndurathie wega Gachagua no arateteire kanitha na koiga ati atongoria a kanitha matihite
agetie ne kuga economy ya bũrũri ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega na koiga kanitha nĩyo ĩna itemi na wĩra mũnene wa gũkorwo ĩkĩarĩrĩria mũingĩ. Oho Gachagua nĩyo ĩgĩte mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ndũraruta wĩra o ta ũrĩa kanitha ĩro ĩgĩte na atĩ mũbango wa nyũmba cia raithi o naguo nĩ mũbango ũtakinyanĩire na koiga ũyũ nĩ mũbango ũiyũire mageca. Gachagua nĩ aroiga atĩ atongoria a kanitha mararia maũndũ maya tondũ nĩo matũraga me hamwe na mũingĩ kũrĩa macinani. Ũguo aya nĩo moĩ ruo na nĩ moĩ thĩna wa mũingĩ, matingĩkorwo makĩaria maũndũ matoĩ tondũ matindaga na mũingĩ kũrĩa icagi-inĩ. Ona Gachagua nĩ aroiga atĩ kanitha nĩ wega yarie tondũ MPs nĩ magũrirwo na magĩtunywo mũgambo. Akoiga kanitha yaga kwaria tũgũgĩkorwo twĩ handũ hairũ tondũ andũ arĩa mũingĩ wacagũrire magakorwo makĩamarĩrĩria kũrĩa mbunge. Aya nĩ mathire makĩendia tũnua twao. Akoiga kanitha ĩkĩrĩ na wĩra wa kũruta wa gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũingĩ ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ IEBC. Gachagua nĩ aroigĩte haha nĩho ũgwati ũrĩa mũnene ũrĩ na akoiga atĩ kamĩtĩ ya Kĩrĩgira ĩrĩa yamũrĩtwo thutha wa haro iria ciarĩ kuo cia mwaka wa 2007 atĩ kamĩtĩ ĩno ya Kĩrĩgira nĩyo ĩgĩte kamĩtĩ ya ithurano ĩkoragwo ĩho mĩaka ĩtatũ mbere ya gĩthurano nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na meharĩrĩria nĩ tũkinyĩte ihinda ta rĩrĩ. Na akoiga rĩu tũingĩrĩte kĩũndũ-inĩ kĩa ũgwati gũkorwo gũtirĩ na kamĩtĩ thuranĩre ya gwĩkithia ithurano. Gachagua no aroiga thirikari nĩyo ĩtarenda kũgĩa na IEBC atĩ tondũ kwĩna mĩbango ya nduma na ĩno nĩ mĩbango ĩrathiĩ na mbere na kũbangwo. Kalonzo Musyoka ona kenerĩtie ndeto ĩno. Kalonzo nĩ aroigaga atĩ Azimio tu ĩgirĩtie kamĩtĩ ya IEBC ĩthondekwo tondũ o tene o nĩ maneanĩte rĩtwa rĩa Kokimori atĩ na thirikari nĩyo yacokire kwanyũka igoti inene kũrĩa mwena wa Kiambu na mathiĩte igoti-inĩ kũringana na rĩtwa rĩa Kokimori. Na Kalonzo akoiga atĩ President William Ruto arenda andũ arĩa angĩkorwo agĩthiora makorwo maikarĩire itĩ cia gũtongoria kamĩtĩ ya IEBC. Kalonzo nĩ aroiga atĩ kwĩna kana kwaga kwamũrwo kwa IEBC nĩ mũbango mũceke na mũbango mũhithania wa gĩthirikari. Na koiga kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩrarugwo speaker wa bunge Moses Wetangula arĩ mũbango-inĩ ũyũ atĩ ũyũ nĩ mũbango wa gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ IEBC matigũkinyanĩra nĩgetha haha thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩkungia wara. Rũrũ nĩ rũgano rwatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Deputy President Kithure Kindiki ndakoretwo agĩthiĩ magongona-inĩ mothe ma President William Ruto. Gachagua Deputy President we nĩ athiaga mũno magongona-inĩ ma President na nĩ onekaga hĩndĩ ciothe imanĩte thutha na President William Ruto. No nĩ kũroneka Kindiki we arenda kũgera gacĩra gake tofauti, ndakoretwo akĩoneka magongona-inĩ maingĩ marĩa marathio nĩ President William Ruto kuma ehĩtithio. Kindiki kũrĩa tu mathiĩte me hamwe na President no kũrĩa mwena wa Embu gũkũ nĩkuo mathiĩte kanitha-inĩ wa Catholic hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kwĩhĩtithio kwa Bishop wĩtagwo Peter Kimani. Mũthenya wa Friday President arĩ na magongona merĩ kũrĩa Machakos agĩcoka gũthiĩ makũrĩa Makueni. No nake Kindiki arĩ Rift Valley na arĩ Rift Valley mũthenya ũcio wa Friday etereire mahenya ma cross country ĩrĩa kana marĩa metagwo ma Chepsait. Mũthenya wa Thursday President we arĩ kũrĩa mwena wa Kilifi. No nake Kindiki arĩ graduation ya KMTC gũkũ Kasarani Nairobi. Mũtaramu wa gĩsiasa wĩtagwo David Monda nĩ aroiga nĩ areciria Kindiki arenda kwĩyaka kivyake hatarĩ gũkorwo akĩoneka kayarakwo kana ekĩruru-inĩ kĩa President William Ruto. No mũno ũyũ hihi nĩ ũndũ Kindiki arenda gwĩka nĩgetha ndakonwo hana tarĩ kĩruru gĩa President William Ruto. Ririkana Gachagua nake athire hamwe na President William Ruto. Andũ nĩ moĩ wega atĩ Gachagua athurĩtwo nĩ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa President athuragwo, koguo nĩ mamenyaga ũcio nĩ mũndũ mathurĩte harĩ irebe-inĩ. No Kindiki nĩ President ũmwamũrĩte. Andũ aingĩ arĩa marang'ethana na Kindiki nĩ maroiga atĩ President athurĩre Kindiki atĩ tondũ Kindiki nĩ mũndũ wa kuga yesa hĩndĩ ciothe. Ona amwe nĩ maroiga atĩ Kithure Kindiki nĩ Deputy President wa Ruto no ti Deputy President wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo Kindiki ningĩ angĩgĩtinda oimĩte President thutha, andũ no mehĩrĩrie uge ũyũ moige ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ na mũrũgamo wake, ũyũ nĩ mũndũ wa kwĩragwo, ũyũ nĩ mũndũ wa gũtũra ekaga wendi wa President. Koguo aka nĩ kaũndũ karĩa angĩkorwo ndarenda gũkorwo agĩkuruhanio nako, nĩ kaũndũ angĩkorwo akĩenda kũribariba. Nĩkĩo atĩ gũbangĩtwo Kindiki atige kuma na thutha mũno na President nĩguo oneke tarĩ mũndũ wĩrũgamĩtie, arĩ mũndũ kĩũmbe. President we ta mũtugo nĩ akoretwo agĩtuĩka nĩ icigo itiganĩte cia bũrũri wa Kenya, no Kindiki maingĩ nĩ kũratuĩka akoretwo gũkũ Nairobi, na gũkũ Nairobi akoretwo agĩka mĩcemanio ya bata. Ta mũthenya wa Jumatatũ President arĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta, Kindiki arĩ gũkũ Nairobi na arĩ na mĩcemanio kũrĩa mũciĩ-inĩ wake wa Karen. Mũthenya wa Sunday ya mbere President arĩ kanitha-inĩ kũrĩa Kimana mwena wa Kajiado, nake Kindiki arĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Mwingi. No mũtaaramu ũngĩ wa gĩsiasa wĩtagwo Isaac Gĩchũhĩ we akoiga atĩ no hakorwo hena ũhoteku hihi Kindiki nĩ mawĩra ahetwo tofauti nĩ President William Ruto, kana hihi Kindiki nĩ arenda gwĩthema mahĩtia marĩa marĩ ho ma Gachagua. Gachagua nĩ atũire oimanĩte thutha na President William Ruto maita maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa moimana thutha nĩ aragia mĩtaratara ya gĩthirikari, no maũndũ-inĩ maya ma kuma na thutha no hacokire gũkĩgĩa na mahĩtia.
no ndũngĩwĩho nĩ atĩ Kindiki na Gachagua ngathĩti no raiga aya nĩ ateti erĩ tofauti mũno. Gachagua nĩ mũndũ wa kũingĩrana na andũ, nĩ mũndũ wĩ ũhoti mũnene wa kwarĩria mũingĩ, nĩ mũndũ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa aracemania na andũ akĩarĩria mũingĩ, na nĩ ahotaga kũiguithia mũingĩ, nĩ ahotaga gũkorwo ena mĩario ya kũingĩrana na mũingĩ. No nake Tom Maosa akoiga Kindiki kwagwo hamwe na president no korwo nĩ strategy ya gĩthirikari, tondũ atĩ Kindiki no agĩkorwo atarĩ na ũingĩranu wa mũingĩ ta Gachagua. Ririkana maũndũ na matikoretwo me mahũthũ kũrĩ Kithure Kindiki hĩndĩ ĩrĩa akoretwo na mĩcemanio gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matirĩ maragĩa na wĩtĩkĩrĩku mũnene, koguo no gũkorwo arenda gũkinya kahora atanambia gwĩka mĩcemanio mĩingĩ na atanenda kuoneka akiuma na thutha na president. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo, na ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kivu tukane na mũirĩtu ngari-inĩ mareke twendane ma ahe namba yake gũcuka ngari mandakora ndina save rĩu ingĩruta namba ĩyo kũ ndũtũme ndũmĩrĩri kũrĩ 40858 ĩrĩrĩ he kairĩtu kangiĩkanania ndiendaga ũhoro wako ingĩkambũrwo kwatia na rĩu rĩ ũyũ mũtumia wakwa wa nyũmba rĩ ndenda kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri njega ya wendo ingĩka atĩa nĩwona maũndũ mau mothe ũranjĩra Mahaba Express hau niho kĩhonia gĩaku kĩrĩ. Maũndũ mothe megiĩ wendo, ũngĩkorwo he mũndũ wendete mũkĩũranwo, angĩkorwo he mũndũ ũrenda kwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya wendo ikana wĩna mistari, Mahaba Express haha nĩho tũrathuthĩra wendo. Tũma ndũmĩrĩri wambĩrĩirie na kiugo kameme kũrĩ 40858 na angĩkorwo ndũmĩrĩri yaku nĩyo njega mũno nĩrĩthomagwo kameme-inĩ nawe ũgakorwo ĩkĩndũ mũhuko. Wanjĩra namba nĩ 40858. Yes. New Life Prayer Center and the Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane rĩu tũtungĩirie twĩ hakuhĩ gũkinya thigũkũ-inĩ ya Christmas, na Safaricom nĩ marenda gũkorwo magĩtheremia gĩkeno gĩa thigũkũ mena mũtaratara, na kaũndũ gaka nĩko mareta sambaza furaha, marenda gũtuĩkania ng'ongo megũka nginya itũũra-inĩ rĩaku nĩgetha moke makuĩte mbĩgĩga nĩgetha magũrehere gĩkeno gĩa thigũkũ. No thengia wa ũguo, ũngĩingĩra nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom we no ũgũre thimũ, tondũ thimũ maraciniana na bei ya ofa. Thimũ ĩrĩa ũtangĩrahotire hihi kũgũra na kana ũmĩgũre na bei tofauti kahinda kararĩ ho, ũkũmĩgũra na bei ya raithi. Koguo thiĩ nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom nĩgetha ũkĩhũrĩre karũhĩ na gathimũ keho ga smartphone etho nayo gĩkenere thigũkũ. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti na gatarĩria maũndũ megiĩ Raila Odinga. Raila Odinga ageretie gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya maita matano, na maita macio mothe matano agatunguma na mu. No rĩngĩ Raila Odinga arĩ gĩthurano-inĩ rita rĩrĩa arenda gũtongoria mũngano wa Afrika. Ithurano ici igagĩkorwo irĩ cia mweri wa Februari mwaka tũrorete. Raila nĩ mũndũ ũkoretwo mũingĩ-inĩ mĩaka mĩingĩ na angĩgĩkorwo nĩ ekũhotana ithurano ici cia AU, no tũkiuge mageria make na metungumania ma mĩaka mĩingĩ no magĩkorwo mũthia mena maciaro. Mũno ũhotani wa Raila Odinga kũratuĩka atĩ nĩ ũngĩgĩkorwo ũrĩ ũhotani mũnene wa bũrũri wa Kenya, na mũno ũhotani wa mwanya kũrĩ President William Ruto. President Ruto nĩ ambĩkĩte kambĩini ndikĩru cia Raila Odinga, na president akoiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkinyanĩire gũkorwo agĩtongoria Afrika ta Raila Odinga. Ruto nĩ aroiga atĩ Raila nĩ mũtongoria mũhĩgĩrĩru mũno, atĩ nĩ mũndũ wendaga kũrehe ũgarũrũku wa bata harĩa hothe athiĩ, atĩ Raila nĩ mũndũ mwega mũno na mũndũ ũkinyanĩire gũtongoria. Ririkana ũyũ nĩ William Ruto ũrĩa wetaga Raila mũganga, na atĩ Raila gũtirĩ handũ angĩteithia, gũtirĩ ũndũ aneka atĩ mĩaka yothe ya ũtongoria, atĩ wĩra wake ũkoragwo ũhĩgĩrĩire no wĩra wa kũmunya reri. No rĩu President William Ruto akoiga Raila nĩ visionary, kana mũndũ wikagia maitho na akona maũndũ ma kũraya. Musalia Mudavadi onake akoiga Raila atĩ nĩ mũndũ wĩ thayũ mũingĩ, na Raila atĩ nĩ mũigi thayũ. Nake PS wa Foreign Affairs wĩtagwo Collins Ng'oei arauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkinyanĩire gũkorwo agĩtongoria Afrika ta Raila Odinga, na atĩ Raila Odinga angĩgĩkorwo nĩ egũkinyanĩra gũtongoria Afrika, Kenya ĩngĩgĩkorwo ĩhete Afrika kĩheo kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo gĩ gĩa bata mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mĩeke ya Raila Odinga, kana ĩgatarĩria mĩeke yake ĩhana atĩa.
nä kå rerwo atä mabårå ta mä rongo ä tayarä me mwena wa Raila Odinga na atä kwä na mä hango mä nene nä getha makorwo magĩethwo mabũrũri mangĩ mä rongo ä rä mũhotani no nginya anyitwo mbaru nĩ mabũrũri 34 ĩyo nĩyo 2/3 na ndeto njega kũrĩ Raila Odinga nĩ atĩ Mauritius nĩ yugĩte kana ĩkarũga mũndũ wao na ĩkoiga atĩ rĩu me mwena wa Raila Odinga ona nĩ kũratuĩka atĩ Mauritius tayarĩ nĩ yandĩkĩte marũa kũrĩ kanjũ ya maũndũ megiĩ kĩwatho ya AU na mandĩkĩte marũa kuga atĩ matinarũgama na mũndũ wakwa mũndũ mararũgama nake nĩ Raila Odinga ĩyo nĩ ndeto njega mũno kũrĩ Raila Odinga na maya nĩ maũndũ marekĩkire hĩndĩ ya Mauritius maragĩire na prime minister mwerũ mũthenya wa gatano gaka ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩkoiga atĩ Raila Odinga nĩ agagĩkorwo agĩthiĩ debate-inĩ ya mũingĩ ĩno nĩ debate ĩrĩa ĩgagĩkorwo arĩa maretha gĩtĩ kĩa AU mũndũ nĩ agakorwo akĩrũgama nĩgetha atarĩrie kĩoneki gĩake na debate ĩno ĩgagĩkorwo kũrĩa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia haha Raila nĩ akang'ethanĩra na mũndũ wa kuma Djibouti na mũndũ wa kuma Madagascar na debate ĩno nĩ ĩgakorwo ĩrĩ TV-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Africa ĩgagĩkorwo ĩgĩtranslatewo na thiomi itiganĩte Raila ena wabici nene ĩno nĩ wabici ya kũrũmbũiya ya kambĩini ciake na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ aikaraga wabici-inĩ ĩno oro mũthenya hĩndĩ ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ mathaa matandatũ nĩ akoragwo wabici-inĩ ĩno akĩbanga mĩbango yake na mũno maũndũ ma kũhũra thimũ nĩ arahũra thimũ o hĩndĩ oro hĩndĩ nĩgetha akĩarie na andũ a kũmũbangĩra mĩbango rĩrĩa atarĩ wabici-inĩ Raila thabarĩ-inĩ cia gũkorwo agĩka kambĩini ica ikuhĩ Raila nĩ acerete mabũrũri matandatũ ma kũrĩa Afrika irathĩro oho nĩ kũratuĩka atĩ nĩgetha mahĩtia ma mbere hĩndĩ ĩrĩa Kenya yarũgamĩtie Amina Mohamed na agĩcoka kũgwa atĩ nĩgetha mahĩtia macio ma mbere matigacokereke Raila nĩ andĩkĩirwo ataaramu mena ũgĩ mũnene mũno wa maũndũ ta maya ma Africa ta mũndũ ũretwo Mari Magathitiini ũyũ nĩwe warĩ executive secretary wa IGAD hena Dlamini Zuma ũrĩa warĩ chairman wa AU na nĩ kũratuĩka nginya Amina Mohamed ũrĩa warũgamĩte kabere rĩu timu-inĩ ĩno ya Raila Odinga oho Fawzia Yusuf Haji Aden ũyũ nĩ wa Somalia onake timu-inĩ ya Raila ũyũ Fawzia ũririkane nĩ arendaga gĩtĩ gĩkĩ no agĩcoka kwĩyeheria rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa marateithĩrĩria Raila na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ aiyũkia gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU ũguo ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ici nĩ kambĩini gũkorwo ĩkĩhũthĩra mabirioni ma mbeca no Raila haha ndaramaka tondũ ti mbeca ciake arahũthĩra mbeca cia gĩthirikari we President William Ruto ena bata mũnene na ũhotani wa Raila Odinga tondũ Raila angĩhotana nĩ kuga ndagakorwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na ningĩ ahota gũkana korwo akĩnyitana William Ruto mbaru koguo Raila nĩ akorwo akĩneana andũ arĩa othe makoragwo makĩmũikĩria kura no akorwo akĩmaneana kũrĩ William Ruto na gaka nĩ kaũndũ William Ruto nĩkĩo aratindĩka kambĩini ici cia Raila Odinga na njĩra ĩtarĩ ya kawaida no haha ti kuga atĩ Raila ndarĩ na nditi ena nditi nene mũno na nĩ kũratuĩka mũng'ethanĩri wake mũnene nĩyo wetwo Mahamudu Ali Yusuf foreign minister wa kũrĩa Djibouti Yusuf nĩ aranyitwo mbaru nĩ mabũrũri ma Kiarabu na mabũrũri marĩa makoragwo na ũrũmĩrĩri wa dini ya Gĩithĩramu gũkũ Africa ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kwanja mabũrũri maya mangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ magaikia kura me block gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩcoka gũtuĩka tarĩ nditi kana hihi ona gĩtuĩke gĩthĩna kũrĩ Raila Odinga no kambĩini ici no iragĩthiĩ na mbere ithurano-inĩ cia mweri wa kerĩ mwaka tũrorete ngathĩti ya The Standard kwĩ video ĩrĩmĩrĩte YouTube-inĩ no ĩno ti video njerũ nĩ video ya tene ya mwaka wa 2021 ũguo ĩno nĩ video ĩna kĩndũ mĩaka ĩtatũ na video-inĩ ĩno mũingĩ wĩna mathũgũta kũrĩa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ũroneka ũgĩtitimũra gĩtang'a gĩa tech mũndũ wĩtagwo Bill Gates wa kuma kũrĩa America andũ video-inĩ ĩno nĩ maroneka mena mathũgũta na makoiga Bill Gates abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo na nĩ maroiga ũyũ nĩ mũragani nĩ kũratuĩka atĩ video ĩyo ĩkiuga Bill Gates athiĩte kũrĩa London gũcemania na Prime Minister hĩndĩ ĩyo wa kũrĩa wetagwo Boris Johnson nake nĩ atĩte andũ 20 kũrĩa London aya nĩ andũ arĩa meuge mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ ametĩte atĩ nĩgetha makorwo magĩtindĩka agenda cia Ngeretha kana mabataro ma kĩngeretha maitho-inĩ ma kĩmabũrũri Bill Gates nĩ ũmwe wa andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ no nĩ akuruhanagio na mĩhuhu atĩ nĩ akoretwo agĩka maũndũ matarĩ mega hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna wa COVID-19 Gates nĩ agwetanagio na mũrimũ ũcio na njanjo iria ciacokire kũheanwo cia ũthaitĩri wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ ici tiarĩ njanjo atĩ COVID yarehetwo nĩgetha andũ makorwo magĩthecwo tarĩ njanjo no ti njanjo atĩ nĩgetha andũ makorwo magĩkĩrwo microchips gũkũ Kenya Gates nĩ akoretwo mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa foundation yake ĩtagwo Bill and Melinda Gates ĩno nĩ foundation ĩrahetwo immunity nĩ kuga kũriĩrwo na njĩra ciothe ona kũngĩthiĩ atĩa foundation yake ndĩngĩrathitangĩrwo ndĩngĩrarũgamĩrio igoti-inĩ no LSK nĩ marathiĩte igoti-inĩ na foundation ĩno ya Bill Gates nĩ ĩracokire gũtunywo ũriĩri ũyũ wa kĩwatho foundation ya Bill Gates nĩ ĩkoretwo ĩgĩetha wabici
ĩrĩa ĩtagwo regional office makoretwo magetha office gũkũ Kenya no nĩ atĩa marekaga atĩ nĩ marendaga marigĩrwo matikanacoke gũtuĩka nĩ megũthitangwo. Daniel Maingi ũyũ nĩ mũtaaramu wa science na ngirigaca nĩ arauga Bill Gates arendaga kũhũthĩra immunity ĩno kũhithania maũndũ marĩa akoretwo kana maũndũ marĩa arendaga gwĩkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Maingi nĩ arauga maũndũ mamwe Bill Gates areka nĩ kũgeria technology njerũ na tondũ nĩ oĩ maũndũ merũ no macoke gũtuĩka nĩ megũthũkĩra andũ akoiga thirikari ĩmũhe immunity, thirikari ĩmũhe wĩhithio atĩ ona kũngĩgathiĩ atĩ nĩgetha ndakanocoke gũtuĩka nĩ egũthitangwo. Mabũrũri ma Rũraya matingĩtĩkĩria maũndũ ta maya makorwo magĩkĩkĩra kũrĩa kwao, koguo nĩkĩo maũndũ maya mokaga kũgererio mabũrũri ma Afrika. No thina nĩ atĩ Africa nĩ tũrĩ atongoria matakoragwo mena bata na andũ, bata nĩ makorwo makĩonio mbeca. Koguo nĩkĩo mabũrũri maya ma Africa maũndũ ta maya ũraigua ma kũgeria maũndũ merũ makoragwo magĩkĩrwo gũkũ Africa. Rĩu ningĩ Bill Gates nĩ arakũranio na project ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ya njanjo cia ng'ombe. President William Ruto arauga njanjo ici cia ng'ombe nĩ njega cia gwĩthema mĩrimũ. No Maingi ũyũ mũtaaramu wa science nĩ araruta mũkana na akoiga andũ memenyerere njanjo ici marerwo atĩ nĩ njanjo cia bũrĩ. No Kenya gwatuĩka atĩ tũraheo njanjo cia bũrĩ tondũ nĩ tha tũraiguĩrwo atĩ nĩgetha ng'ombe citũ itikanarware. Ng'ombe milioni 22 na mbũri milioni 50 kũratuĩka nĩcio igũkorwo ikĩheo njanjo ĩyo ndoiga nĩ ya bũrĩ ĩrambĩrĩria mweri wa Januari. No Kalonzo Musyoka nĩ aroiga nĩ ng'ombe iraninwo, kwĩna maũndũ mabangĩtwo, maũndũ matarĩ mega. Maingi o rĩngĩ akoiga andũ memenyerere ng'ombe atĩ yaheo njanjo nĩ ũrĩcokaga kũigua ningĩ nĩ ũrabatara booster na njanjo cia kũrũmĩrĩria ĩgetha ũmĩrũmĩrĩrie njanjo ĩrĩa wahetwo ya bũrĩ. No njanjo ici cia kũrũmĩrĩria itigũkorwo irĩ cia bũrĩ, igũkorwo irĩ njanjo cia kũrĩhĩra. Nĩ kũratuĩka biacara ya njanjo ya mahiũ nĩ kĩũndũ kĩnene. Ĩno nĩ industry ya $17 billion na atĩ tũgĩkinya mwaka wa 2034 ĩno ĩgagĩkorwo ĩrĩ industry ya $44 billion. Ririkana njanjo ĩrerwo ĩraheanwo kũrĩ ng'ombe na mbũri o rĩrĩa ningĩ thirikari ĩroiga atĩ nginya no nginya mũkenya aheo certificate nĩgetha agũrage na akendia mbegũ. Maũndũ maya mothe magakuruhanio na Bill Gates. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngerekiana marĩa me ngathĩti-inĩ kwĩna gũtukanĩrwo kwĩho kwĩgiĩ itua rĩa gĩthirikari rĩa kũhinga thukuru 348 cia primary cia boarding nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩra ikĩro. Thukuru imwe nĩ iroiga atĩ ituĩrĩirwo kĩmahĩtia kana nĩ kuonerwo ironerwo. Ta thukuru wĩtagwo Kasarani Group of Schools, director wa thukuru ũyũ wĩtagwo Irene Kamaru aroiga ona matirĩ magĩa boarding, marerwo atĩ cukuru wao ndũkinyanĩirie ikĩro cia boarding. Maroiga ithuĩ ona gũtirĩ hĩndĩ twanakorwo atĩ arutwo nĩ makomaga, arutwo mathomaga na makainũka, tũtirĩ twagĩa boarding. Nĩ kũrigwo twarigwo thirikari nĩ kĩroiga hĩndĩ ĩno ĩga atĩa. Okay, macio me ngathĩti-inĩ. Meal bread na nyuma ndio kuwe tũgĩthiĩ gĩcagi